Tukumia Yesu Kristo unawa Yesuroka tugethani uguo. Asante sana family ya Gikama, my friend Bonse, my friend Gikama, Mheshimiwa Duati na Mheshimiwa Lea Giothe Meguku, Mheshimiwa Wirigite Bunge miaka 17 mithiru etago David wa Kairo wa Murathe muratira mukijera kufutu uyu afutiro 17 years ago mukono la norete kama ana gati alwa adaso kadari kana digataga kwa gicabanio kaiga gucabio na kumeno ni irio ciake cia mugendi kaiga yote ni sawa. Bonse na Gikama ndimurehera birabi ciakwa na cia family yakwa mucio ndire mugeni itoine na Bonse miaka mingi muno na guyoka ndoka guku thini wa family yanyu ni gukora mundu wina uhoro wa kanitha nigetha andeithie kumenyerera maundu ma muoyo tondu ma mwiri. Bonse ni andeithĩtie miaka mingi muno kuringana na miaka ĩrĩa rĩu ndĩmũĩ ndingĩhota gũtara kilo cia nyama iria Bonse atuthondekeire. Nitwaine nake through Mr. Murathe, because Murathe and myself and this Gatanga, we are a family. Maundu maria mothe twanoka gũkũ kana nĩ kwa Murathe kana nĩ kwa Peter Kenneth, one feature andu matindaga makirorana twarikia mathiko nĩ ngũrika tũgĩthiĩ tukĩrĩkia gũthika ithe wa Murathe nyina wa Peter Kenneth mundu aumaga mathiko ngatho itacoketio nĩ Bonse. Naona aima mukamenya no hari nunga kanyamu na hau uguo mukamenya maundu manyu makorwo mari maceke. Ningi maundu ma meciria Gikama wa mora murata wakwa nitutiraga nake muno nginya umuthi maundu maingi muno. Riu ngaiga tondu Gikama ni andoraga maundu ma meciria nake Bonse akandora maundu ma mwiri. Guoka umuthi ni gukora maundu ma muoyo no ni gukimenya acio angi. Uguo mwehumiririe na nidamenya gutigwo ni mamu wanyu ti kaundu kanini, lakini Mungu atawapea nguvu mote kuumiriria. Nie ndikona kwaria muno no kuringana uguo andu acio maima haha maria hota gwiciria ni nguthikagwo. No nyambe ndimuririkanie tukite mathiko ma maitu ti ma Moses Kuria. Ni ndiri oho na gutire kundu thiete no ni gwera kuga kaundu kanini na tukwaragia muthi horo wa thimu ya mahunjio maria mahunjio ni angu ni watho itana Kĩengei ni horo wa kwaga wira na ni gwera gwitikania nao. Kwaga wira ni problem no mutike kurora Moses Kuria, rora ciana ici citu, rora ciana ciroka kiroko cigathie matukaini, rora ciana cirathoma citai na mwerekeo. Acio Kĩengei ni wagĩrĩirwo ni kuiguĩra tha ti Moses Kuria. Moses Kuria athukumĩte wicirie mwana ũcio ni athoma aima primary athi secondary aima secondary athi university. Kama hatufanyi kitu juu ya kazi ya vijana hii Kenya hatutakuwa na nchi. Na juzi mliona hawa vijana walikuwa karibu kuchoma hii Kenya. Tufanye juhudi na viongozi tuangazie hili jambo la ukosefu wa kazi. Mipango yote ambayo inaweza kufanyika ya kupatia vijana kazi ifanywe sasa. Wakati nilikuwa waziri wa biashara hapa Murang'a, nikaenda pale Keno tukaanza industrial park pale inaitwa Zapka. Hiyo kazi inaendelea. Hapa Gatanga hapa Makeji hapa juu nikaanza special economic zone. Na muramenya mugundo ucio waregete na andu ndawo ile kia hinya na muthenya umwe no ngaririkano ni undu wa riria tukwandika ciana 30,000 guku Gatanga mathie haria Makeji maje kuruta wira wa industrial park. Dinama ona ndaga giti kia minister ni ngona Ngai na maitho. I am very sure of that. Ni maundu maria mena bata
maiti wira wako kana wa murathe kana wa mundu uri ongi ni wira wa ciana ici citu twikire juhudi ciothe tumahe wira na no nyende kuria kinya mundu na mawira meri tafadhali kiengei rumia wa JCM wakamemetigira mwana ongi nigetha tuhote gwika atia ituru kuna wira wagite na kiengei na mawira meri ri huo ni ugwana kweli huyu ni ugwana dutigire wira mundu mwana wa mwana nigetha na uruto cionge niguo ii ituru gathenya kau ga kiengei na kuria no ikumbire ngai kuria ri toto ri kiengei utangigitigira mwana ongi wira nigetha otoguo nie urandetera ngie na wira ucio waku abotigire mundu ungi na ngai ni agukurathima na ndukanjira uhoro wa kuhera na kuhanira tondu ni ndi mukatoleki na father wa kwe haha na ikorwo he andu hitagie ni thia kwe father kaiga ni wihia wakwa ni wihia wakwa munene makwa uguo ni heraga o juma na kiumia ngamukira hindi ya murathe atahingicite ni thia kwamukira ko tutuke andu akwendana na andu akwendanira wega na tafadhali tutige kwenda ili andu aria nene turore nginya andu aria nini na mumenyerere bururi uyu andu aria angi ni kwibanga marebanga ona ithuĩ twĩbange no tutikwĩbanga na kuikia gakona kamwe twĩhingire nyũmba itũ tũrĩ aingĩ no nginya tumagare tugethe orata na murathe harĩa mwatũtwarĩte mutiahĩtĩtie nĩ kahinda gatakinyĩte rĩu nĩ karakinyire mutigacoke kũhĩka ruo ta nyagaki rĩu mwatũtwara kwa Azimio nĩ mũkuona Azimio nĩ wererehire kahora gũtarĩ mbara koguo o ũndũ na ihinda rĩake ona ũhoro ũcio mwambĩtio wa BBI ndina manto kwambĩrĩria rĩngĩ tondũ ngai aigĩte ihinda ti rĩu ihinda nĩ rĩrĩ ngai twamuoya mũrathime ngai twĩke wega asanteni sana thank you very much na Ngoni ndoka ndahĩtũkaga kadi na haha ũguo ngĩambata kandĩkĩtwo Ngoni mbica nĩguo matatu atĩ yandĩkĩtwo mbica ya Ngoni ndacoka andũ ateti nĩmamenya tũrĩ a wĩiru ndaja kucia kaĩ Ngoni agĩire ngumo atĩa kuga nĩ gakari gake ka media ndageria gũkũhũrĩra kumbe uma haha ndonoya thimũ asante sana